tutire na wendo ithu tuhana Pontio Pilato andu aria ingi mangiaria ndeto ciaku na mugira wa manyaririre relationship rana corona cio gatiga wa heart trail of women trail of men arumia heart atihagie ngoro niwe atumia atihagie ngoro niwe ngwataniro thiru ngurubu cia atumia wanaharagania ngurubu cia thuri wananyarira ati there is no achievement weho ohanora wainagirwo ati anasema fungeni murango anakuja andu othe makuona ni moi ohote makuona ugiuka mauga fungeni murango anakuja yoyo akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato kendoga me hamonyo na inyuothe na bana ne haha ne yakunyarirana ne yakuhuthania ne yagutihania na andu matangi ko make be gaida thimira ngoro no yakwa because I love all and I know I'm not permanent no geta komenya ndiri permanent miaka ngira ariho na ne ngwire tugo maingi turathia na mutumia uyu tondu aturite producer akwarira dainaga tugathike wanja na Triza tokaina nyimbo 10 one day neguo shooting gadansi ciothe na ngatuma ciothe muthenya uyu ngine mixing omothe rumwe ndingirikia atigokua atikurwara no mwiri ni urarega atikuhurwo ni mikora mwili unakataa tuicamani na macari uyu ndari MC na akihura gita turi mwana machachari uguo tucamanirie Kayore turi mwana tu uguo muthe ndarori na macari tukuhaniririe ndona mbue cimutithukite ta githuku mbue ni ta githuku ndauga guy what is remaining what is remaining ne tothirire muthuri what you can only leave behind ne legacy wala hopetiko thaici hatire kindu kingwagira uko gitengenaria nakio legacy Richard legacy admin legacy our big 5 agenda tere Uhuru aratengenania nayo ona wege na big 5 yaku charity where is your big 5 tondoge turawetea hutaishi ukiwa frustrated hapa tutaondoka na wewe tunaritaya tucoke kaipaka tukarithie nguku gukora frustrated ungiguku what is your big 5 wajemu what is your big 5 ungesira tu muiretu no umekwisha dada big 5 agenda we cia kuniriko zako ni gati ilioratiga we no ndugutigira aria me thutha kana makauga kinyarirwo hindi ya Pontio Margaret Pontio Eva we ugo Pontio wekire riaku Pontio Ruse Pontio Ani Pontio Mwagi Pontio Wagesi Pontio Pontio Buru kwa jari roka ya muno tone githungu ciothe Pontio Buru Pontio commander witu etagwo George Pontio George what did you make as your leader the team leader here I want people who will help me to achieve the agenda 5 the big 5 can I have those people can I have them no nyone na guo kwate tu hamwe na wewe Bishop tuko pamoja wacha nione kwa mkono tuko pamoja tuende barabara hiyo Injili iendelee na bana nene ya gutihania ore ndirakwirire haha muthenya ungi maundu to itigana mo maundu tarueire tigana mo if you don't know yakuri Jesu atwarirwo ni roho mutheru wero-ini go and read the Bible roho mutheru no anyita Jesu guo amuhanda ofa gwe shaitani na amutiga kuo mundu ngiakorire Jesu guku no ari ora wathekwe na ndirakwirire Ngai niwe wanyita athigani amatonyia kwa Rahabu mararirire mundu ngimona kwa Rahabu no ari ora watheke no kiutikuo kuri andu maragia ndeto cia andu na ni uwi ngoro-ini tiguo mapio ni uwi otogwo Pontio Pilato oi mundu ndana na mahitia no ni ukuga ni ndiramonire kwa Rahabu wega tocio kwa Joshua ri ni araikara karuta kongo acoka gacokia ndiricaini ya Rahabu ona Karebu ni arathire kioro maya na ni kianja ongionaga kauma kwa Rahabu ageteithia agacoka acio nio maiyuire kanitha-ini
Noraria ndetata. Ndirakwirire Musa oyo tu ne nyina ahithwo ruwi acoka atonya Misiri na thomithio oge wa Misiri Ngai amuhithite kuo tiga Musa Jesu Kristo moro wa Ngai amenya ne koragwo ni Herode oirwo ne nyina na ithe agitwarwo Misiri ari agenya macia Itheramu magongona ma Itheramu na ma Kiarabu kou ni kuo Jesu ari onini-ine wake ni oĩ kwaria Kiarabu ni oĩ kwaria Kimisiri mundu ngionire Jesu kou ri ni ati atangiaririe wake tiganai na maundu matangimuguna Jesu kirima-ine maikarire na Shaitani 40 days mundu wamonire nake ri ndangerekire Jesu ahunjie angeraga andu ucio ni muhoingo aturite kirima-ine nake nie kirima kiu nikio ndeithagia kou na ndiramonaga mari aya ona andu marathire maraikarira mahiga mari eri na ndironaga ona kodi ni gura marauga gari ndona Shaitani agika uguo kionaniriria na kodi rahetia ni cieha isia maragoranaga tondo na amaria ngona Shaitani eko oguo ngona ne broti maguta aronio na to oguo wiki neke akorwo ni muru wa Ngai mareka kirima iguru na Shaitani thiko forte mundu uyu ni devil worshiper neko mahoyaga no munyaka Ngai agiririe mono ni mundu injiri ngirehure muno no Ngai nio igitumika Jesu ko kirima iguru kiu it was his Bible school konu kwathire ko qualifiera na ko graduatera goka gutohonokia but akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato wewe munyariri wocio ke urania ihau ranai tu na ukona mundu na atuka shy gukorora direct to the eye mundu ucio ti mundu mwega akona mundu genuine agiro gukorora moraga ni ndathia mathiko wa mundu arogete iyo ne principle number 1 ya murogi murogi agiroga mundu akue watho wa urogi ugaga ndukatendi mathiko make I don't know whether you know that watho wa murogi ugaga ngiroga mundu akue ndukatendi mathiko make ni aka neutralize urogi waku ugo ikona mundu tarahota gukuface niwe ukuriaga ona ndara kurora mwaranirie ucio ni uthukagia maundu maku na ngimathukagirio through intercessory-ini mugathekaga na mundu na mukaragia na mundu no niwe munini waku ni ukuninaga ndirakorire Judas ndari imported tikogirwo agiritwo China are group-ini iyo yarutwo ariaga na mwathani na kanyo na mwathani o niwe waigaga mbia tiko importwo he was there no hau kunina huduma hau na karumirira mwathani day in day out ono ndura makagia ndo itumumenye Shaitani ni muru na ariagira gia thi thoko maratinda na mwathani uguo magatinda macaria uguo matigana hwaini agathi kuri aria maramugura kogo ntwatinda na kana no mwega stoko ere oho iyo ni nyumuregete kuongerera mbi Jesu ndaumire ciringi 30 tono cio cia kuirwo nie ngirora wega muno Judas etitigana ria twendi magiikurukania na waya mamuheaga kibau magiikurukania naye makiambata nginya magikinyania tha na magikinyania thogora mathogoraga uyu agiukaga ngwataniro makichionje ikihonagio na arwaru makiriukagio na angi makihonaga agatinda na Jesu kwa-ini thoko muraugire ate haria ta imagine kuria ndu tindaga nao no mathogoraga thogora waku no mabageina gora gwaku gugathira ona kimendago mahingurire ngoro ate muhoyaga nao I don't trust anyone tunaomba na wewe sasa nikupatie roho yangu yote wewe gukinyirio hana ndina thina ta Ngai tu adirikane details ndako heciake tire na rari ria tene andu ni mathukire na ara mundu we muri ate ciro ni roririo ni Kamau ti muhoyo ndu cio Ngai aukinyaniria urera masi tuombe akahiuka ona tukucio koraga gwa Kamau kemuraga nginya ni uri iguku na family cia nyire yagwo ni maguku Kamau emenyerere we ndu muwe ciro kwa ni ari iguku nginya we no hareterera riumiraga makinye meka 23 rocio karigo niki Kamau atara ya thimu ni intercessor waku rutite wira akunyarira hindi ya Pontio masi niangiahikire tiganyarirwo hindi ya Pontio masi na mekaga uguo makimenyaga tiguo kuri Pontio Pilato did this akimenyaga Jesu ndari na mahitia agiririo kuhorwo ainuke but roho we thiini wake cannot release you, cannot let you go. Muthenya wa muthi I came to tell you this. Nigetha take responsibility ya muciari, take responsibility ya muthuri wa kanitha, take responsibility ya atongoria wa thirikari, MP, governor, MCA, senator, women rep, kana uri ureka
mutumia wa kanitha moyuthi kwaya ahoria indo. I think you should take up the responsibility now. You don't need to be reminded. Niwe kuheana niki, ni urutu tumiga kuheana niki, tiga kunyarira. Na tiga Dikana ha he mundu mwanyu mari ma disappoint ni ngombe aweregete na iria. He mundu ro experience ka utu kau. The cow has refused. Kenyo na mundu ngombe yao yanarega na iria. Igagua kothi. Na kenyo na mundu ngoko yao yanarekia matumbe karia. Mugaigua ni rarekirie no ni irite. Nyoni etiga gwika uguo tondu tiwe warire neo. Agi ko ndinauga ngoko yarekirio kiria, ndauga yarekirie kiria, nyoni ena guoko. Good. That's a very dangerous spirit. Roho cio ungikuingira. Roho cio wa ngoko korogwo wa Poncio Pilato. Ni riakwa na ndina kihoto gia kuriria, not anybody else. Selfishness. Ngoko ndiombitwo iriage matumbi. Iriaga mbembe. No ikaingirwo ni ngoma cia kuria kiria tangiria. Kabari miurage. No ritikagune mundu. This can be a very dangerous spirit. No tungingirwo ni roho wa kahe gaka. Kararirira muru wa nyina. At even when you have an opportunity. I was telling you something. Muthenya ungire ndikandarikirie. Ohoro wa muhuri wa mufira uyu witwa Cristiano Ronaldo. Hedera ara tugagwo na ngerenwa ya muthaki ura mwega thiini wa thi. Hedeo athi kuhojwo ni andu a media. Augire mwitio wake wothe na gikombe kiu aheo akihe agiteithiria wetagwo atia attribution ame ukiuga tena gikuyu akiringithia kana mwitio ucio no hotani ucio ri ugocucio aucuria he muratawe ndigirikana uri etagwo hihi football ciara mehano maririkane akiuga tondu maumite thina-ini muno makioyo academy ya kuhura mubira cukuru ire turendaga ciana na makioyetwo na kuugo mari andu ground na kuu mabururi-ini mao ma Spain. No muthenya umwe ri riria irabu icio nene ciatumite scout ara moka kurora talent nigetha moe athaki magatureino magikorwo magithi kuingiria mubira na mundu ucio muratawe ni endete Ronaldo muno agikorwo uyu ni goalkeeper na uyu ni mubira na ni amenyaga aingiria ni akurify kuoyo no ni arona Ronaldo haria aikiirie Ronaldo na ke Ronaldo score mujuru muno na force nene muno akihora cross egathie ingirete netini Ronaldo akioyo uyu ndoiro ni aturaga oyo no muthi success yakwa in football diare nie ni my friend wajikeirie pass hari mundu ngiugo guo haha waku mundu arete muyuru ni kiha no ni wega ni ngumwirite ti muthi mutirokira horerai he mundu ngiuga you are too selfish for yourself tekava praise timu moina nyimbo ithatu hamwe mukoyaneire mundu rwake ndogatigire ucio ngi ndakagocwo ndagacaine kaba igire rwaku iguru no rugiro ake iguru uyu araina fa rwake mera uyu nditiga kuga uyu nditiga kwaria muigua nyimbo inya iguru ginya hori makararo marigito tukugura ruriku hakuna kuachania acha kuna roho wa ngoko kaba ndirire kie na ndie kaba ndege na iria nore kona ngombe ginya yetungitio u ihinya mukamo hati kaumira itata mwana anywe reregere mwire nore cio niguo roho uria wathana kanitha-ini na matura-ini na thirikari-ini. But if you release, you receive more. You release, you receive more. You release, you receive more. You love, you'll be loved. You give a smile, you receive it back. Okay? Yes. Ona mudura moru muno motoge smile. Ndiko hego horo. Dahorire kona hando oguo. Geretoro musaidi na guko komothai. Geretoro musaidi guko David tawan thate. Ha ha. Gethi kumira tharini oguo ici thigari. Ngiona oguo. Ndari na kara. Kiria ndekire ni kuhingura murango na kuma. Ngira muthigari ucio. Ngai! Kamwe haha. Ngai! Kamwe haha. Nginya agitheka. Kijuria niki. Nita kibaka. Ngai. Kamugingira kinyona nyu hando horu oguo. Gitumi gya kuhitha kona iria tucomoke ka ujugamite. Mwina ona nyu ni muracara muno. Ha! Utaki mundu ngicire mwe ha.
muthigari cia thekire akija niki mutungatiri kimuna nite gukiregereire uguo ndina gukumbira ntuko tugiciria mweku mundu agakirora riu na inyu hau akiri uru akirora gucuthiriria mundu agithamba na ndaramenya mwiri iyo ti hego na ya ikarai handu turamenya mwiho ajiri we thi mutungatiri we thi no ndwecoke gwitengera uguo kona-ini ti wega nikio twi haha eko ndathire ndituite bana sifiwe I bind you na kufunga na kuvunja koko na kunyoa manyoya nywe na kutoa makucha kuchu na kuvunja koko. Igiaumira hau ndebego tondu ena hinya uriku si nikatoka hapo na pingu tu na karasi yakwa maana kona uwezo gani huo? How do you approach issues? Are you a Pontius Pilate? Wewe Pontio Pilato ciana ciakure no ikomise riu wina hinya wa kurera. What are you bringing up? Ni urahuthira resources ciaku riria ciana cia kanithari ciaku cikerabu igametio guku ikahana baba harogia aria metagwo baba Nigeria aria mathia kwa baba meritho rimwe ricoragwo kahwaiti uguo mahana baba ciana igemetio ihakitwo marangi ikahana mukunga mbura hindi iria iringi Sunday school niki urarera riria iringi aruto turwimbo haria ndiraigua ciana ikeina ndokerie rucini rumwe ndiraigua maicani akeina ndiramaka ainete sitting room nyimbo cia worship ta ithano ngai arora thima Pentagon na arimu wao ona imwe ndingicimenya araina gakiroko very early ndiraigua my son singing nduthikiririe ciana cia nyimbo iria iraina nginya kara menya kwaria ugakina baby Jesus I love you umenya we jano jaga no ngigwa kagwa kwa ngwaru umenya inama umenya ne kuama umenya kuwa mareu na ciana nyingi haha kwanja cia maya ng'matha maya marika maya mamagia ya ngirethi cini marika maciana cia nyune kwa ngwaru wote miaka 3 mithiru kanena mutumia mwana Ivasha jetira kejera ati njaririe muriu ona ndoni tari muguruki I want to talk to my son ngimuria no miaka igana ena ni ndondire turo mundu wa form 4 tene mwana wa miaka ena ndirerwo tondu nyina ni aria mekiraga tawe kinya ciana cia nyuciho aria turaririe horo wa oira ciana cia eri ciatumire eri agakua ndikana mwathikiririe horo ande muhunjiria ringi nginya ngai akiruma eri kimura ndagutunya the njeri na nyumba yaku gutire mundu ugakura marikuwa maria nini gutire mundu ugakura ati gutu mundu mukuru the diet prime ngai amurakaru muno ni murerere wa ciana ngai matioranirie kindu kingi na eri kurera ciana uru akimura ihe icio ciaku ciokaga na micobeti muti wina njibe ithatu haria mbere nyama iria turugaga ciothe njeri iriko ihe icio igaikia cieranite kiria watheca ukauma nakio atheca gwa korwo ni ini monaga cikiriro hau na gioka gwa gicebetie kana gigakorora rathinja gikamurano nginya unengere nyama cia ukarangwo ko tuguo ni guoya igacoka ikoya iritu ashas magakoma nao haha kigongona-ini muromo-ini wa hekaru ngai akirakara eri ni utite ihe ciaku kungira haha twina aciari mahana Ponto Pilato muranyarira ciana cianyu mukamekirira nginya kwi ngai utumia ucio ekirete jeans oguo iria hana tari kugatha hama ya jesi oguo mifuto iho tumia mekiraga hana tai kiragwo na thabuni no nginya ambe hake maguta kana ngirithi nigethe nyororoke kiingira to no urigo ikiragwo atia ta muhikio ngijirika kuona online wagwaga nginya thi kagwa nginya thi ingire ageririe gwikira nginya akagaragara thi akagwa koya maguru harukie iregete ati nginya mekiragwo ni athuri ao tondu muthuri na hinya na gatumia ne kanini akanyita jeans akagutha na iguru tare ikoni aria waru ni kaingire akagutha gioguo gakaharuka hauka jini kahingo ana mundu ina ciana ararera mundu ina ihe nyumba ciroragire contours cia mwiri waku ihe ndu ciroragire mwiri wigaite no Ponto Pilato coke ukitwire mwaruguo ni aragana kamuruguo ni areka atia you are the killer ohana eriwe you will die one day with him the same day with your children enyina hetokiri oguo ramenya kihene kio hegire mufuto we gathiti oguo taiti kwanja taiti e gathiti oguo
agithiko kinya metha-inĩ kĩigua kĩhĩ kĩauga manyake orositis. Niguo ndego atiga kundora. Kwa nini unaniangalia vibaya? Unadora uruniki na niguo. Nitasema na nitaendelea kusema. Akili guo. Pana niangalia vibaya. Manyake na niki manyake. Ateru arahurira thimu ngaririe muriu. Riu ngera muriu atigana na manyake. Wa miakena amenya ireko. Amenya ire kwa Pontio Pilato. Nikugoca Ngai na ciana marehaga ciana ciao kanitha. Nikugoca Ngai ni aria mena rucio marenda gutiga. Na njokere ciugo cia muthuri ucio ranjirire ira 70 years to come inyuothe nginya karia kanini muno haha matigakorwo ku. Tutaku hapa. Ongererera we nayo gutha 70 iguru na wike narua cia ready. Ikana rua wa Jemu. Jennifer, ndoka ngerere 70. Mutika kana rua ndokasi. Gutha 70 iguru. You can see how old you be. Hautakuwa huku. Na wakorwo ku tugakorwo kiona ugakorwo wi thina. Ugakorwo wi muigua. Tondu gukuo kwanekwo na kwanuru. You'll be a problem, you better be gone. Ndugakorwo gikenera thino. Ugakorwo thini wa ecclesiastes kire. Ne kire ire rikorwo. Ecclesiastes chapter 12. Kuma 1 nginya mwisho. Ira yugaga riu ni ndikenagio ne thino ona mwiri riu ndurangenia aikoni ugakorwo ku. Then as I conclude oya agenda 4 kana ithano kana igiri irio gatiga. 1 in my advice icio ngwethurira nie nguhe mweta bishop waku make friends make people. 1 make friends make people. Be a king maker thondeka arata coke thondeke andu. Make friends and make people. When I say make people ne kuga thondeke mundu. Huyu kijana alipokuja hapa ndaiguire muthenya ungi ndio pastor koroga ati kama yule mutheru. I really don't know why, but I can say he's good. He's better than he came. So today kama wage shine, I'll be proud I made a person. Amen. Karo alipokuja alikuja amevunjika moyo. I have made people. I am a king maker. Sofia alipokuja priesthood hakuwa vile alivyo. I have made people. I can take pride in that day. I have made people. Muraya yuko kile na uniform. I have made him be a leader. Na wengine na wale ninajaribu kutengeneza kina MC Daddy, kina Jane, kina Dafasi. Hata kama iko kazi mingi ya kuuda, nitavumilia tu. There is a lot to do. Kuna kazi nyingi hapo. Fabrication, koroga, fila rangi, I have a lot. Lakini nitaendelea. Tatengeneza tu. Damu hewera. Thie thode komwe kaneri. Don't destroy more. Aramera mehana ni oe ni uthukitie ciana ciene. Thie utigere u ajia guthondeka ingi. Tondu mbeu yothe njuru ithondekagwo na kuhanda nyingi njega ikahukia iria nini njuru. Lakini Biblia ugathi muciare macero maringene na kwirira. Airetu na mwego kwa ikoni we you have had men. Ngoro irio tihitie ciaro me uingeraga relationship ni ukiumaga ta matatu. Taru ukiuka wathira ikuru kuma hora haica ngari cigana. Ya mbere ikugero icabu. Ya keri kore ki town. Ya gatatu ni oya na ikuru. Wacuka na ikuru oya ke ya guthie estate. Ya guthie kundu gitagwo sababu. Kana kore gugithiaga. Ogo gukinya ko wina ngari icio. Kuri andu haha tumia young ladies matuire men like matatus. Ore wari nake me tiwe mwina kere. Na ore mwina kere ni otaimithitie. Tiwe okare athigo kunake. Digo korare ana ni ukachi. Digo kwino eroka orare ana ni ukachi. Na aromea ciothe gutiro takoragwo ni urahika. Those heartaches tiga gutuika Pontio Pilato. Aromea get very serious. Rere ikerire maisha-ini makwere so serious. Accident na muka. Na ti aromea thioru. Ko kinyaga hando kauga ni uguo na kera Ngai nuguo. Na kaja ko invest in you. Na kauthira bia nyingi nawe akende guthondeka he mutumia. No we ni uwe ko we mamuruki. You are mercenary. Othiete kufora. Ngoro-ini ni we uwe oguo reka tiguo. Oguo yarera tiguo ndi. Come on.
kae Delila doi Delila kwa Samson doi ya wera ni ate mateka na Samson ni hata hutagia Samson kinya kama masaji au makosi na agano kamura darling you know you are 1 in a million no don't need that ko ni did your emotion ogwo niguo Delila toire kwa Samson onda mutaga Samson mwa Sam baby Sambe Sami kuma tumia meho very romantic maruga mamurago ino wa sitting ogwo wa between kitchen na sitting kanyita murago akoria be utakula he kindu giaku giguthie anyitete frame wa kamera frame ogwo toka mundu wa Ngai katu uyo ne frame ya murago akamana guko ne kitchen guko ne methaini agaikara hau ogwo kuria be utakula we next time ni wewe utakulwa wewe you'll be the meal ogwo na gwa Delila toire kwa Samson no Samson onaga mutumia koja tiga togwo Delila niwe washindite mashindano ma beauty contest kwao omenyo gwo niwe wina queen kwao weta kwa Filisti niwe wari queen niwe wari na gikombe kia Filisti kia muhikira muthaka muno kogwo Samson igoro-ini ugoga I have the most beautiful woman ndena mutumira muthaka muno ura wina gikombe gigwakwa gucira kone miraga handu mungetho ni akiragia rume kamura queen ya gwakwa no Delila ngoro-ini nioi ahana Pontio Pilato nioi ogwo Samson ureciria tiguo nie ndi guku gukuraga ndi haha gukunina ngoro-ini nioi ona thaici kuri andu me ina relationship no nioi mundurume uyu ni kuria ndiraria no ngi nioi kairitu gaka ndirenda gutiga ndahuthira na pack and leave na nioi pio na nirakuhenia ona mwikirire condition no sex after marriage no sex before marriage iyo ti condition ihe mundurume arabata nawe mogwika nginya uhiki I have seen it ni ahunjetie miaka 3 riu ni nyonete mundu akihonoka muici wa mishinga no ndanahonoka na ndira ni nguheaga uhoro uria njui muiritu njuyu brother ucio aumaga ahithaga mishinga rungu rwa ikumbi akamura athi mahoya kwaja ni ndugu iria ciarege cikairio nasikia ndani yangu kuna uhimizo wa kwenda maombi uhimizo wa maombi nathi kuya mishinga makarara makeia agoka gugikia kamura ni muno tiroha Ngai acerete na njira nene muno all what he wanted is to sleep with her na kamurite kiuga no sex before marriage mwana kwaja murio no nginya honoke amurire tare muhonoke kemurania konera nyenda no nginya ubure Jesu ni mwathani akorire pastor afisi pastor tena kuhonoka no ndana honoka kona muoyo ya honoka one girethi arume nginya kuhonoka mahonoka nginya makabatithio ena bata nawe naga wikaga cua no waigua githioma no ti thiomi ciama ethete maundu makuringithania makaringithanio ogwo ho shabara babu kalipatia baba mama Androni mama yarika mama yangu mundu gito gwa andu kuigua roho-ini no ni yudu oh thank you Lord ho shabara babu kalipatia baba oh mama Androni mama yarika mama yangu wewe hau ugatua ma kade honokete uhiki ukabangwa Juma nie muoka hano ngumuohithania no mutikauma mombatha mwe hamwe uiguaga kade ya haicire na maundu maya ngano rikimenyaga ati andigire rumu akihaisha bathi akiambata we have seen it ona tukire ni mutumia wako tukire mundu to umete UK agoka kahike mwire tu guku magathie mombatha kamutiga mombatha muhikie mwethaga nginya gwitu agacoka kahitania agacoka UK na ithanduku ria mutumia riyoire nguo ciake agakinya kuria na muka UK akaiga ithanduku the mukagitumura curie nguo agakora ake murano ni okinjira orari ku gikaumanira hau mekiraga nginya ngatheti-ini na maritwa ati ndari muka dating club you must think no kihagia kwa ni giki
maundu maria mahingithanagia Biblia raugire gutire hingo matagoka no hau kenda hakauga no kugwatwo ne kirumire ni uri okamarehe ucio wega no agekiro githii ngingo hinga mundu tu Ngai no onaga ukihonokithia nigetha hoikie Karo ni muthuri ndagia ona ni arahonokire ona ni athiomaga Karo ngoro yake ni clean no we we point your Pilato ni oe oguo rauga tiguo you know na ngoro wi guku na unaandama msichana na unaandama kijana na ni wi ngoro-ini okirobataire no mwiri wake stop it mbere ya uingira in bad books ta point your Pilato ogwetagwo urua muthenya o muthenya indo cia thiti kaigana ungenuinely airĩtu ra mwe guku tia gwetera rogorero ngari ni sponsor you never take pride in it thithina no kombe gwa sako thithina ndira thithina no kombe gwa sako ogore kavits ogigatwarithio gwe kaiguaga na mwitio waririkana I worked hard to earn this gokira twarithia gakari kiugaga somebody worked hard on top of me I earned this you not take pride in that and kore Ngai ora warutire Obama Illinois agatomaga tuka president no akurute hado hothe ngimwihoka agotire kendo kekirokerwo it is too unfortunate kama ni to hujie wadada morona goku me smart it is too unfortunate that ngegwerwo thaici angeinuka ta murogi erio ndioketia getia muga okitegetia mugathe wake mundu gwitwo murithia goka getia tha buru agetia midira ni ciake mwas agetia no mathi metetie ukore hatire kendo kiamwe oigwerwo wegithie nimurehe horo ne bishop Wachira rira rioka maigira kwa dereva fulani na ikuru dereva wa rori magakoma ite-ini nake madam ni kuruga araruga dereva ingira agekira turaki yari kou a relax mahurukite madam akiruga kanyama mokete nako gukiringaringo ni mundu agikara thi makirite ungi akiringaringa agikara thi maikara thi othe ni mararorana tiga Wachira tu ni mararorana oguo uyu wina turaki akiuga athuri tutimenyanei ando tutimenyane omwakiuga njitagwo ng'ania na guku ni gwakwa ucio kikwa na njitagwo ng'ania guku ni gwakwa akimwaria ateko guku akiri gwakwa kamara guku ti gwaku ona turakio wekirite ni yakwa no anairwo ni muhiki na mwira ni kumugurira aramuguriire tiga uyo ndira kuguririo huruke relax no ndeko ya yangi ni maro they were there 3 men Wachira kemera mutingikirwa inyothe mogiro kumenya muri athake nyote mwingisho box leo ni mundu wa ekire agurite the most unfortunate thing kire gatigiro kya muhiki ucio ne carpet kana ka nylon the only nylon carpet ginya guo mundu agere agurite ginya njuiri what kind of a life is that come out of that life madam come out of it it's a shameful life yaro mesho makio kama muanywe kuo kana yu asani yekuo kana yu adote kuo mugirite okethi guku maigire morogwe na gigagutambura forever nya gigakuhe gitiro nyukwa ngitua wiu arume magomanite makigaya na indo it is your decision tia utweka Pontio Pilato Biblia rauga ni amenyaga mundu ndai na mahitia but he decided ndaroga mahata ndungata ya Ngai riu nigetha ndimwathiririe roho wa Dorcas uria watigire ritwa riega Dorcas uria wi mafuku-ini uthomagwo maritwa mega Mordekai uria wi mafuku-ini wehothire ni undu wa Israeli athomagwo ritwa riega ndiramuhoera roho wa mundu gwitwo Esteri uria werutire kiuga ndenda gukua ngue agitiga ritwa riega atumia aria othe mehanda muikirie roho wa Esther murotiga maritwa mega ndamwathiriria roho wa Debora murwandikwo mabuku-ini maria mega ndamwathiriria roho wa Dorcas murothomagwo mabuku-ini maria mega ndamwathiriria roho wa Sera mutumia wari mwatheki uririkanagwo no muthi ndeheria roho wa Delila thiini wanyu
ndeheria roho wa Pontio Pilato thiini wanyu athuri aria megukunda mwathĩrĩria roho wa Gideoni uria wokeririe ũtukũ nigetha akarũĩrĩre andũ ao ndamwathĩrĩria roho wa Elija uria wahurũrire magongona ma anabii a Baali ndamwathĩrĩria roho wa Hosea uria warũgamire kĩratha ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ndamwathĩrĩria roho wa Nehemia uria warũire na maroho ma ndũrĩrĩ marĩa maikĩirio Ayahudi ndamwathĩrĩria gũtiga rĩtwa rĩega aikoo nĩ wĩrirĩirie kũgĩa rĩtwa rĩega ndirenda ũrũgame ndirenda hau ũrĩa ũinamie ũthiũ aria na Ngai ndagĩka ĩmwe ko wananyarira mũndũ ndũkanĩrĩre ko wananyarira mũndũ kũrĩa andũ matahoyaga mathikagĩrĩria ũrĩa angĩ marauga nĩgetha iguo kĩyumbũra agaciarie aria na ngoro ũtihĩtie andũ aigana ũtukĩte Pontio Pilato maica-inĩ ma andũ aigana akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato. Ask yourself, ngoretwo ndĩ Pontio Pilato kwau na kwau ngoro-inĩ yau na yau nĩ ndurĩtie bishop wakwa nĩ ndurĩtie mũyuthi mwenzangu nĩ ndurĩtie mũndebora mwenzangu nĩ ndurĩtie mũgideoni mwenzangu nĩ njĩkĩte ũndũ ũngĩturia mũthuri nĩ njĩkĩte ũndũ ũngĩturia mũrata wakwa nĩ njarĩtie cia mũrata na njĩra ĩtarĩ njega nĩ njohete kĩndũ kĩa mũrata na ndimũrĩhe nĩ nyingĩrĩte gwake ngauma na kĩndũ nĩ nyarirĩte mũndũ nĩ ngoretwo ndĩ Pontio Pilato ngoretwo ndĩ maica-inĩ ma mũndũ ũyũ ũngĩ ngũtigĩire ngoro-inĩ yaku ĩũri ũguo ngoretwo ndĩ ũ hihi rĩ athuri a kanitha nĩ mangĩrũgamĩte tigane niĩ we ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkana ndwĩke Pontio Pilato ũyũ nĩ ũyũ wagĩrĩirwo kũrekia mwathani ainũke no nĩ ũrenda gũkenia Kaisari nĩ ũrenda gũkenia Ayahudi ũreka ũguo ũreka ũkenie ũ why are you bringing this family down waingĩrĩra mũciĩ wa mũndũ na njĩra ĩyo nĩkĩ wahaka mũndũ gĩko revo ĩyo nĩkĩ wathiĩra mũndũ wĩra-inĩ njĩra ĩyo nĩkĩ avutwo nĩ ũkwandĩkwo ũkũngeini kĩ ũkwandĩkĩ what value wathũkĩria mũndũ ũcio relationship yake wamatigithani nocio mendaine nĩkĩ wathũkia kanitha nĩgetha ũgunĩke nakĩ what value are you adding waria ndeto cia mũhunjia wa mũhũra wa mũnina wagunĩka nakĩ wayanda wa thibitarĩ ya thirikari athĩni makuagĩra itĩ-inĩ ũtwarĩte nduka-inĩ gwaku waria ciringi 100 mũthigari ngari ĩhĩtũke overloaded hogĩtheka ũrage andũ makua wagunĩka nakĩ waria mbeca cia mũingĩ cia bara ndũmatũra manyamaraga atĩ ũririkanagwo na ũguo ũgũtũra ũririkanagwo ta Pontio Pilato bara ciathũkire rĩrĩa ciarĩ na ng'ania gĩthomo kĩagũire rĩrĩa kĩarĩ na ng'ania economy yagũire rĩrĩa arĩ na minister ng'ania maĩ magire rĩrĩa ng'ania arĩ minister ũkwenda kũririkanagwo na kĩ kotangĩũkĩra wĩribaribe wanjie gwĩka wega ũgatiga rĩtwa rĩega Pontio Pilato ekire kaũndũ ka mũthenya ũmwe no mũthĩ nĩ agwetagwo billions and billions of times tũire agwetagwo na nĩmĩ kĩgwatithanio na ngumo njũru te akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato ahũrirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato ekĩrirwo thũmbĩ ya mũigua mbere ya Pontio Pilato atuĩrĩirwo mata mbere ya Pontio Pilato akĩmenyaga mũndũ ũyũ nĩ innocent ndagĩrĩire kũgerio nĩ andũ aigana wambithĩtie ngoro ciao ũkĩmenyaga ũguo ũrauga tiguo ũmahakĩte gĩko ũkĩmenyaga tiguo na ũgaikara thĩ handũ karia ũkĩmenyaga tiguo ũgaikara thĩ handũ karũmĩrĩria ũkĩmenyaga tiguo Pontio Pilato you know very well wagĩrĩirwo kũrekia mwathani ona nĩ ũrauga wĩna hinya wa kũmũrekereria inũke but you cannot do it without knowing waingĩra in bad books tũroririkanagwo ikuũ ciakuo hĩndĩ yaku ndwari ciarwarwo hĩndĩ yaku andũ mamena kanitha nĩ ũndũ waku andũ mamena kĩgongona nĩ ũndũ waku andũ mamena kũhika nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩaku andũ mamena kũhikania nĩ ũndũ waku andũ mamena relationship nĩ ũndũ waku mũndũ auga ndakenda mũtumia hakuhĩ nawe nĩ ũndũ ũrĩa wamwĩkire mũndũ auga ndakenda arũme hakuhĩ nawe nake nĩ ũndũ ũrĩa wamwĩkire gũtũma mene arũme gũtũma mene atumia just because of you. Repent before the Lord. Iraga ijiguira tha. Na ũndeithie rĩu kwambĩrĩria rĩngĩ gwĩka ũndũ gũtũma rĩtwa rĩakwa rĩingĩre mabuku-inĩ ma Dorokasi, mabuku-inĩ ma Esteri,
mafuku-inĩ ma Musa, mafuku-inĩ ma Elijah, njera ibuku-inĩ rĩa Pontio Pilato. Arĩa mahoyaga okue nigetha mone Ngai, reke mone mũndũ ũngĩ rĩu. Mwakora Usia akuire nĩguo Isayonire Ngai. We waya gũkorwo nĩwe Usia wa mũndũ, wa ciana ciaku, wa mũthuri waku. Makona Ngai wakua, makona breakthrough wehera. Ciana igakena wakua baba kana mami, mũciari agakena wakua, nĩ ũrĩa mũnyaririre. Ati bakore mũthuri akuire nĩro wanorire, makora mũtumia akuire nĩro wacangararire, makora mũmũ wanyu akuire nĩro wahĩtũkire cukuru, makora thoguo akuire nĩro atukire successful, nĩro itũra rĩahonire. Tondũ nĩwe mũrogi wa itũra na mũnyariri wa itũra. Ngurubu cia atumia ciarũgamire wakua kana wonja wana mone gũthiaga. Ngurubu cia kanitha ciarũgamire wehera kana wa backslide kana wathiĩ rũraya. Ta wĩyũrie wewe kĩrathi kĩrĩkũ. O ndundu waingĩra nĩ yathira. Pontio Pilato. Stand on your feet in Jesus' name. Nĩngũndogea na maũndũ merĩ. Merĩ nĩngũheire. Make friends and make people. Muthenya ũmwe ndĩ kũndũ gwĩtagwo Scotland. Mutumia etagwo Alice mũthũngũ akĩndora mũno na nĩ andimairwo ũrĩa ndahunjagia na ndandakaga maũndũ makwa. Okire akĩnjĩra tauma fellowship, akĩnyita guoko akĩnjĩra, I understand you are one of rich Africans. Niĩ ndiũ nĩ wamwĩrĩte rich African pastor, and yet your background is so bad. You have spoken where you have come from. Umete maisha moru. How do you make it? Ugete nginya githomo gĩaku nĩ gwetherera, life yaku nĩ gwetherera, ndũrĩ baba wanyu, and understand we mũndũ mũtongu wĩna indo. Tajĩra atĩrĩrĩ, how do you survive, man of God? Ngĩgarũrũka ngĩrora mũtumia ũcio direct ũthiũ, ngĩmwĩra by reading people's face. Taragia gĩthũngũ, ndamwĩra direct in the eyes, ngĩmwĩra by reading people's face. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ anja. Ũguo nĩguo ndamwĩrire na akĩiganĩra. Hiwe na wĩyũrie nĩ atĩa ndaugire, na ndakwe homework, ũthi wĩcirie tuona no kanjĩra. Nĩ atĩa ndamwĩrire, tĩ ndũragio nĩ gũthoma mothiũ ma andũ. That's my secret. My life is based on leading people's face. Mimi kazi yangu ni kusoma nyuso. Na nikikuangalia hivi, najua unaenda kanini, unaenda wapi, kana wewe mũndũ straight, kana wewe mũkora, kana wewe muogogania, na tutigithĩ nawe wiki igĩrĩ ithatũ itakumenyete. Na ndaga gũkwĩra, I know. Nitanyamaza nikijua. Wewe ni tapeli, ni muhuni, ni jabazi, ni muragai, ni mkola, ni mwizi, wi mũndũ mũru na mũndũ mwega nĩ ngũkwĩra. This person is good. That's my secret. That's my secret. By that, Odosho ni udeithĩtie to make friends. I have many friends all over. Njũkĩraga rũcinĩ, mũhango wakwa wa mbere nĩ gũthondeka arata. Nĩ gũthondeka arata? Na thirimu ya gũthondeka arata Margaret nĩ gũtuĩka careful ya arata. Hey, toka mami, toka macho-inĩ, toka brother kama u. Keide mũhunjĩri hanini. Warĩkia gũthondeka andũ aya marĩ arata aku, arũme na andũ anja. Principle ya gũtũma mũtũranie, tigai kũmenyana build harĩa mwagĩrĩirwo kũmenyana. Ako nĩ ũkwenda kuona ngoma ikĩũmbũka. Igeranai kama igeranire andũ maigiranaga. Ati no nginya peti kama kona waraho, no nginya waraho makona mwangi. No. Hiyo haiwezekani. Kwanza wanaume arume marakungumanĩrĩra ũguo mũtindanagie arume ndiĩ ndona ũguo nĩ rũciaro rumirĩte. Arume makungutanĩrĩirie ũguo mũkĩrĩa ranji wĩkũ waini wĩkũ mũkĩinũka ona kwanja kinya atĩ kwamba kũinũkania ũgakinyia Kamau nake kamwe kumagaria wao ũcio nĩ ũrimũ. Cannot be that kind of a man. Arume matirĩ mĩario mĩingĩ. Nĩ harũ betika heka nyama ke haha kejuke mukari akanyama mukohora na mundu akahita indo gathira mundu akahita indo kono muracemania handu hwaini kweherania hai kwana atĩ kũinuka wana arume matikungatanagĩrĩria arume matitenderagia ndeto oikona arume mararia ndeto igathira magĩrĩrwo gũcokio thibitarĩ. Hakuna nyama ilibaki.
he nyama yatigarire arume matini na ndeto titwarie twarikia itigaraga cia rucio na ruu rungi ona arume makinya handu kego mundu akura muthuri kengako horo cio guo twaria reke njekete nyambe ngome athoko maugaga men sleep over it kengome tukaria ri rucio ogituka muthuri wa gucokagia horo ndagika yo warahoreke ngure toy muthuri wa kiama ni ukaheana kaire tukare gaitutu utoime gitu ya thuri akocokagio ho hau te ng'ang'oke akurehe turenda mware guo na tuguthi nakio riu mera hey no watuitira njohi no aheana mwana muthuri ukaga niguo mukwenda reke ngako ngumwita kana kairucio tukaria rucio acio ni wathuri no gikuga muthuri wa nino horo hau chunga sana chunga ndio haha ungikona mutumia uyu urungie haha na mumurore wega ena nguo nginya haha enjaga hare na iratu hahenjaga wenda guturia gitio noyu ona o hau arekire wone tiga kwanjia kuguuria guku ne waoekera gitumira humbire ku guku kuhumbira tiga kwanjia kwambatia nguo mutakosa hau akinyirie atuire omothe mokuona nginya guku yatutikiririe na gitumikira gutuma tuturie ndogo noyo ndageirio ha nginya humbire tana njuri tigana ho haria atigire he public let that remain guku a privatize don't go there come on kira gitumaga mumenane nginya yu mutindanagia dudu defora anga youth anga Pentagon kwaya na ndo mukabie vita tukenge nirira mundu anjia kwenda kuingira kurete kwiretwa inge oyo ti kamau ndenda tigeti haha oyo kwanja kapite atotigeirie gathori koka hawonwo na tumoko haha niho kamau etikirire tio ni umuthi senator neguo wagiuka wavungura niki uretha na guku wajia kuhungura mushifi niki uretha kamau na kou unatafuta nini ndwitikira gukinyia maitho maku adimini haria ndakuonia kuku ngira nginyira niki ingira kioro hinge murango uria ndireka kioro ni ndireka ni private karimaine gacabu wagira kiocokio thio kinegera gatini kuranunga ogwetarire cabaci kou onionire ngihihia nyama ni nyama ndaigira nacio sio nyama iko huko tuthio kiuga hai gai murario muoyo ario muoyo mundu ucio wathio kijambagiria ki I was private ni wewe ulikuja si mimi nilifunga come on let's talk ni murio muthire kwaria turaria githindi ingira kuo ne ndahinga no woka ha okwendaga ki ndo akiona kirio kwendaga tugethie riu agithio kijambagia ne kira ulikuja nini ngukwehereire respect your friends privacy heshimu usiri wao tumekubaliana kau kenge wanjitia gya kwarenda kumenya ingikuhira tuikare nawe ngwire iganira oguo yako hana madagitari mare ma laboratory mera mundu rehe kioro ano wetia kioro na gakune gacuba na ni oikire okarehe niki ndana go specify ra irio kurehe ukuria ngethoga kirehe kioro gikumukenia kioro kiria warehe akunura ndana ko toga ko jogita madagitari ginya ma pharmacy we okay eta Dr. Boro tata Dr. Gikonyo gai oyo muoyo tata mureta ginya arwaru angi tata ginya arwaru asemegete-ini we okijetia kiorori we okiuga kioro giukeri uretereire migate uretereire pizza come on jetekagirie irimwe ngatuika a father to you I rebuke you like a daddy you must be careful if you follow me you happen to see my shit just shut your mouth you followed me you are the one who followed me I repeat if you follow me
You happen to see my shit, shut your mouth. You are the one who followed me. Na waga gwika oguo ugutura na maruo ngoro wetihagia we mwene uhingagwo ni maundu matakwigie uhingagwo ni ndeto uhingagwo ni maundu matari maku uhingagwo ni maundu matangikuhe value uhingagwo ni tia mutumia we ni ugucoka inukio gwake uramuria ki why ladies, sometimes I ask you, mutumia tora mwihorereri hari ogwo mwebu ogwo ukirite ogwo na kawebu gake ri wamuria ki unamfuatilia nini? Na kuna watu wamepewa kazi na shaitani to follow you everywhere you go. Kavadhokie bado yake agekufollow ginya YouTube ginya Google Google. I urge you therefore, brethren, make friends and keep the principle of friends. Respect their privacy. Higher. Sit down, mommy. Appreciate her from you. Kawashi. Adwaeri magenyi tanoguo tane heo gishuka hado kana tai mundu wina yo kana hega shuka kau kahuthu good aya oguo mari manyitithanio ni kandugu ni ndugu ihana o oguo na ni gikundo kimohanitie mukimenana horanai fungua hapo kama mmekosana fungua ni marekania to matikunyitanite muno okay no tungioya shuma tukoroge haha na thimiti na tuohe shuma na tushinirire andu aya rira makenda kuma haha ni moko magatinio magatigwo hau koroga-ini magathi mecio nje andu aria manyitanaga muno urarage gwake urokage gwake utindage gwake atowoka gwake thio hitukite bedroom oinginya ona mwarageria gwake bedroom umuhorithagia ginya nguo cia murume wakinya kumuhuraga yake ginya nguo cia murume riria mukamena na tone mwakorogeire ndugu mutikahota kurekania ni gutinia mugatinia moko mugatura inyuothe na injuries mugatura mutemenganite o mundu ari onaga kirema atinirio ni uyu ungi haiya can I teach you again tanegera giti giki na utengera na giti kiu ha muraya nduri urakura tanie giti giki murona oya iguru na wanogote ithio kino fauru murona haha tongitua gukura tongigutha na nyondo turume rugake hangi no haha ruthegetherio thiinie rugekirwo gamu na mucumari haha rutingeruka no runikire rutingia kindu ringi andu aria magiaga ihocanio ciorata magakoroga na makahurira micumari riria mukamenana mutigagia injuries na mutigaka kindu ringi kubomoa hiyo kitu imekwisha etekagira kuharukanio undu mungitigana na mundu hatari injuries mkiwa marafiki na mtu toti wewe mundurume no cio ni mundurume wewe ni mwanaume na huyu ni mwanaume hatire soul ties to mutige komanagia dogo nene ni yake getita nawe muri atumia mutikomanagia there is no soul ties dogo nene ni yake dogo nene ni ya mundu na muka hiyo kubwa atumuze patikana waraho magetigana no mwa waumire kanitha otherwise no ndingithomeka mumeingiana sana ati gutharia damuoni ya wega ikarayo kaundu kahuthu and this I know I'm bullying some of you now abo aya tongihora haha mamena neno no meyohore they are free na riria ukaha gathie ku tukingeria na riria mahano they have a room they have a room to add other friends matire kejine no mongerere arata nduke no mongerere arata nduke ndogo ino no ithie kinene haga no aria makorogo maria korogere they don't have a room for new friends makome kejite ngania mona goro na ngania maragio na ngania ndungihota kuingira kakuni ni kao mau makanitha mathiago eri kana atatu mathukoragwo uguo ora ni moikaine wono mwe nyuko no cio ngi nie kuma onini wakwa maitu ndokathia ngire hano amwire ndire ndagia na murata ati tonginya tuono na ngania wiki I have chain of friends
ona aria makuite twari na magegania tokona wa bitu tari na wa bitu na murugami reke turi ithuothe atatu reke turi eri reke ti wiki ona omuthe na tukoragwo nao tutari na ripo twi na muthe tutari na muthe twi na ngi twi na wakabura tari na wakabura twi na carago tari na carago twi na muceke tutari na nene twi na ongi I have none ya ndire ndaigerio ni mundu ati twi ndugu keji kwani ni bibi yangu siku ile mutakosana andu acio ni kuragana moraganaga he andu thini wa bururi wa ruraya go and google metagwo Tupac Shakur na Notorious Big urata uria oikaine in history wari mwana ici cieri Tupac Shakur na Notorious Big history yugaga mami wa Notorious angionire Tupac onaga muriu amune agacabicia thingira wa muriu akamwarira akamurugira irio ya muriu angenda Tupac agethi kwa Notorious ndakuaga nguo tigari hare Notorious Big ari munene muno meja gwo ndu umwe ni mari hanagira mathiri no munio moraganire eri Tupac agikoma na girlfriend ya Notorious Big agicoka Notorious Big akihikia muiritu ucio Tupac akirakara agithi studio akeina akemura ucio reta mukaguo ndo irogomete nake uyu akirakara agishoot uyu we mwene kemura rithathi papa na mama shabeki ma Tupac magithi makiuraga Notorious Big arata eri mathiriirio korimwe for nothing just because they were too much hooked up. Niedike kana mothe ndikimura karithie tondu nie ndi ndono. Are you good? Are good? Good? You good? Mko sawa? Mko sawa? Ha kwa ya musawa ani mko sawa? Are you running something? Tiga gwitikira ihoshanio icio. Tiga gwitikira gukinyani na mutumia ati ona gwaku no kiarire muthuri waku. Mutumia ngerafa kita kuraraja. Ndi na matatu iragite. Kahurira murume thimu hello. Darling, ndigo kama matatu ni ciagire fiu. Ni ndona ndare handu hagu kana maguru ndona ndare tu. Ngoka ruciu to matatu ni kiagire nake muthira mura hatire thina ona wacikwe guko nake niwe egwetereirio nake ndeguthi nundu wa matatu. Niwe egwetereirio nake ni ekurarai nundu wacikwe ni mutumia ungi muratawe murata wa muka atira thina my wife no urare tu kuri ori wacikwe guko nake ndethie nake no wegwetere nundu wa the same problem ona kende kuinuka ni yorarara reke ngegerie guka tuwe ona kone kuoko washikori nikia gwikaga guku we mutumia mwene tare kwire kia gwikaga utuku ni tondu washiko na mwene mucio mahana atia tu kwi mundu mungimena na uhoe ngai akue tondu mario maku ama hingoka ni wathira kwi mundu mungimena na wire ngai uraga nyambura tondu ndeto cia kwama uria njui aria ni ndathira no niwe wa muhei. Be careful. Be careful. Be careful. Shiro, umepata kitu leo? Be careful. Yai motho ndake arata. Nie ndinauga murata. Arata. Ndake arata makumbirire. Ndake arata makumbirire. Anio matongagia mundu. No ti murata. Omwe mukoroganirio. Moko manyu no mokarengo korogetigwo. Nawe otore onaga kirema watihirio ni murata. Tore uguaga ndeto cia tori no murata tore hiukaga ngoro ritwa mundu cio ria gwetwo to ni mwaingiranite muno ati ginya ugithi kwa karo so findu kuaga nguo tondu guthi wikire cia karo ginya cia theini ginya bra umaga nayo ati ginya hello kai godago kagwa kuno ndire na nguo karirikanagiyo wagitigite kai gugukire nguo ithatu cia kundukiririkana iyo ndugu riria mugatigana icio nguo nicio ikamba gutwarwo kwa murogi. Nothing is permanent in this life. Be careful. Watch the marks. Watch the marks. Don't go beyond the marks. My wife, she can tell you, I have friends. I don't have a friend. Onarata siana cia kwani cioi I have friends ona maugaga Bishop Wazira na wale wengine
Bishop Washira na wale wengine. I have friends. I have friends. My daughter and her birthday Jeraga, and you invite your friends for me. Na uniitie marafiki zako. Si rafiki yako. Bwana wewe ukae na rafiki moja mwakaa hapa kama meno. Rucio mohitania gutiro tutekomenya. Mukwanekana nginya kwa mweri. Mutapigana vita ya bure. Finally mukoraga na Tupac Shakur na Notorious Big. O inyueri. Mukohaneria na tuhio. Tondu uyu wathine kwaria makwa maingi uyu ni oi makwa maingi. Ngai amurathime. May God bless you. Mtu wa kiti enda ukae chini. I say God bless you. May God bless you. Gayora muhonokia moko-ini ma pointio Pilato. Urogeshire kunyarira muturira waku. Uga amen. Gaira thima thuria na atumia aya. Marathimire ciugo iria ndamera umuthi. Yes. Amwe ne hinde moko-ini ma pointio Pilato. Ne hinde maranyarirwo. Ne hinde maratihangio. Ne hinde marakiro thombe ya meigwa. Ne hinde marahoro na iboko ire njaga mahonokie moko-ini macio. Ne hinde meruo-ini rwa relationship. Ne hinde meruo-ini rwa kuhenio. Ne hinde marari kava kuma nguraro cia rata. Ne hinde maraturwo ne kore matihitio ne nyahunyo cia tonua. Ne hinde marahona kumana na bara cia kiroho. Ne hinde marahona kuma gutemengwo ni maroho. Ne hinde marahona kuma bara cia guthinikanio kimucii. Ne hinde marahona thutha kunyarirwo ni aciari na aria maciaranirwo. Jehova mahonokie moko-ini ma Pontio Pilato. Na waria matuikite Pontio Pilato hari maisha maitu. Kuma thirikari-ini kanitha-ini matura-ini na micii. Garura ngoro ciao muthi. Garura ngoro ciao. Hakohe mundu tihitio ngi haha turekere. Hakohe mundu nyararite ngi haha tuiguire tha. Hakohe mundu tihitie ngoro yo ngi muhonie. Ngai witu muiguire tha umurekere. Jehova turekere turi hamwe ithuothe. Tuma tuhige tunorage o muthenya. We muriithi wa Israeli. Tunore no tuhigie. Turunge Ngai no turungiririe. Tuone uria twagirira gutuika thiini wa Kristo Jesu mwathani witu.